Nĩ mwaki ũrĩa ũrakĩtio nja wa ceceni ya borithi ya Mutonya Gatong'ora Ruiru, gũkũ makĩhinga barabara na mahiga, mwena ũrĩa ũngĩ magĩtharĩkĩra ceceni ĩyo na mahiga. Makiuga gũtirĩ ũrauga ceceni ĩyo matanengeretwo ekwĩrwo erĩ arĩa maragwetanio na wĩici wa nduthi mwena ũcio, arĩa maranyitĩtwo nĩ maabithaa a borithi. Wako huku ndani ni wawili, tunawajua. Na sasa ile kitu yenye tulikuwa tunataka watoroke nje, watuambie kwenye wanapelekanga pikipiki zetu na ndio tupate haki yetu. Tumeona kuna pikipiki kama mbili tunaona in action, ati hao ndio wenyewe the specific people wenye wanaendaga kupora. Na sasa tushashika na polisi wanakataa tuingie huku ndani na wanashikangwa wanaachiliwa kama juzi. Muno twita ikari Agatong'ora tondu nitukoretwo na wici muingi muno wa nduthi, uraiwa nduthi no koragwo. Nduthi ino kuigirira uraigirira na 40 niguo uraigirira na 60 ukireki kumirihe urakorwo urihite 450 kana 500 toguo mundu ucio riria kuiya riria wareki kuriha kana riria ukuhiriirie mundu ucio agucokia zero na hindi wina family wina maundu maku urategemea. Toguo twarithia ya nduthi marauga aici acio nĩ mamanyarirĩte kuigana na marendaga kanya mambe maranirie nao hanini, makimeraga kuria nduthi ciao irĩ. Na wezi wameletwa na huku ndani. Sasa polisi wamekataa kufungulia wezi. Sisi tunataka tu watupee wezi, tuwashughulikie. Tuwape chai, alafu haitakuwa tunaripoti kesi. Wapewe tu Kenya wanapewa, si tumalizane. Maliza hii biashara. No tuhote tondu thaici twi live media ini marutwo makirekondagwo twambe tumorie kuria matwaraga nduthi icio citu tondu ucio wi hau umwe kuratuika kwi kuria atwaraga nduthi na nyumba iyo turerwo jamo cia nyitwo yahingwo na kufuri cigana kufuri 3. Nataka watu watolewe ndio tuwajue kama ni watu tunakaanisha na hawa ama ni majirani wetu wanatuhangaisha. Kama tutashika mmoja atutolea wengine wote. Matokoya maya mothe umanite na ikuũ cia amwe ao aria twarithia ya marauga makoraga nduthi ciao igie no hatirĩ kĩhonia kĩrĩkĩoneka. Yetwa nduthi nĩ yathike tutire nao wena ũngĩ ũtathikĩtwo bado last week nĩguo erega kũiywo nĩguo rĩu nginya mũndũ ũyũ ndamenyekete agũthikwo atĩa mũici twĩ nake haha ithĩtie matũnengere matwĩre kũrĩa matwaraga nduthi citũ ĩni kana nĩ atĩ andũ a nduthi ĩni wĩ hamwe. Mwena ũyũ wa kona ciĩtwo nduthi 6. Mwena wa Karuguru ciĩtwo nduthi 3. Mwena wa Green mwena wa kĩrĩa wa Rainbow haiyĩtwo nduthi 5. Kirati na nĩ yĩtwo 1. Na kwĩna wĩra na wathi wa report ya borithi atirĩ kinya maroya na thaici rĩu nĩ maregete na aya mai haha thĩinĩ. Tukashangaa sasa kunaenda aje. Sasa leo tumeamua lazima tutahakikisha hawa watu tunawakomesha na tunahakikisha kila mtu ambaye anashikwa hapa na ataitwa na hao watu wengine tutawaleta hapa watuambie kwenye wanapelekanga pikipiki zetu. Maofithaa ceceni ĩyo magĩte wĩki otiga kũrutũrũra atwarithia aya na ndogo ya gũita maithori gũkũ makĩruta ekwĩrwo mĩtũkĩ na ngari ya maabithaa borithi kũhonokia mĩoyo yao. Ngĩribotera Inooro TV gĩtagwo Njenga.